ndatigeire ohoro wa mbegu na muciarithania na ngikubundithia maundu megie guciara. Muraririkana ohoro ucio? Na tukiaria ohoro wa multiplication na tugetigirira thina wa andu amwe mataciaraga, thina wao ni aciarithania. Do you remember that? Na tukiuga amwe aitu ni twakinyire nginya hindi ya guciara no hakiingira muciarithania murihe nigetha kana kauma orage. Thina wathire muriganagwo ni kihunjio narua. Imuraririkana? Na tukiuga atumia acio mari eri, umwe etagwo Shifira no ucio ungi etagwo Pua, no ni maregire kuraga twana tou ta uria wendi wa muthamaki wa Thari. Na ni twatangathire tukiuga atumia acio merire muthamaki ati atumia Kehibirania maciaraga narua gukira atumia Misiri, ati tondu riria ambiriria kurumwo utanakinya harebe akoragwo aciarite. Na tugitangatha prophetically tukiuga roho ucio niguo guikara iguru ritu mbere ya thu itubangeire gutunina tugakorwo twahituka hau iri in the name of Jesus. Na tukiuga maundu maingi maria mangituma mundu age ruciaro. We agreed ati mundu agaga guciara ni undu wa muciarithania kumuninira ruciaro. Ukiagaga guciara tondu hatire mbegu, ukiagaga guciara tondu gutire fertilization ya take place, ukiagaga guciara ni kuimwo mbegu, no ukiagaga guciara ni kurega. Tukaria ohoro wa andu acio othe ndoke twaririe ohoro wa ciarithania omothe njitikiria njuke haha tondu ni ohoro muritu uyu ndienda kumuruta omothe ndagika itari nyingi, na ni ohoro ndanabundithia twi Silver Center na kana twi gukwa twi groups, but I want to get back to it. Then you are approaching nayo tondu our God is God of multiplication. Ngai witu ni Ngai wa guciarana. Our God is not stagnant. Ungikora stagnate handu ukamenya automatically uti Ngai ni bara. Ungikora ndurakinyukia na kuria andu matakuraga undu-ini ona umwe, kuria andu matakuraga ki Ngai na matakuraga nginya ki ngoma, takuraga ki roho na tukuraga ki wana. Tona moicire moici wa mucinga ndajagia kugira mucinga ambaga kaiya cukari wa nyina agacoka agakura beyond cukari akaiya itumbe na agathika makorogoca agathia akikuraga ki ngoma akathĩnja ngũkũ mũthenya na agathika mabuto na akaria ngũkũ na kĩra nyina nĩ ũrire kuma hau agaqualify kuongera ng'ombe kiugũ akamĩonga iria rĩrĩ ihiũ mugethi gukama kiroko ndiri kindu mundu ucio gathia kurite kingoma akauma hau agatonya kwa neighbor akaiya na akarugira kou matumbi ma kou na akarugira okuo ene monage ndogo me mugunda na akaria kuma hau akajia kota kuiya mihuko ya arimu cukuru arimu macuria magoti staff room agacomoka ati me go for a short call agatonya staff room na akaiya mwarimu na akauma agathia kurite kingoma agoka Nairobi akamenya pickpocket andu me matatu-ini agathia kurite riu akakinya undu ekugutha kindu bara na acomoke agathia ngimaretio ni ngoma nginya agatuika muici wa mucinga. Ungikora ndukuraga we either ki Ngai kana ki ngoma wina thina wagikorwo gicenja uria wambiririe kuhura ngita macaria tiguo huraga umuthi, uria wambiririe kuina ngano tiguo inaga umuthi. Ungikora nduracenjia ona mikira-ini ya maundu umenye wina thina. Na nĩ makaga nĩ andũ amwe ũmatigĩte handũ harĩa wamatigire 3 years ago ũkamakora oho 3 years later mĩario no ĩrĩa, wana no ũrĩa, mũcene no ũrĩa o harĩa wamatigire. Na ũrimũ ũcio discussion yo icio ũgathiĩ Rũraya ũgacoka ũgathiĩ cukuru ũkagĩa degree ũgacoka ũgakora andũ o harĩa wamatigire ona kũnyua matirĩ macenjia no cai na matirĩ mamenya njohi.
no cai na njagi na matirakaga kũnyua nĩ kũhonoka. Ito kwa mũndũ na ũrigwo nĩ kĩekaga James mũndũ ndagakĩhonoka ndagagĩkĩmenya yani ndakaiya ndakahũra maraya ndakanyua njohi na ndahonokaga rĩu ĩno rĩu nĩ ihera rĩaku rĩ ndĩ maũndũ maingĩ ithuĩ twĩhimaga ũkĩũrio nĩ kĩugaga nĩ kũhona we ndũkĩrĩ mũhonoku wĩhimĩte wĩkĩte ikuonia wĩna roho ũtakũraga you never mature tarora ũcio mũrigainĩ ũthiũ direct maitho direct tondũ agakũra mũndũ maitho direct tũmũrie we nĩ ũkũraga mũrugĩre no warugire naguo cabaci rĩa mbere wahika tiguo andũ ũkũrũkorwo ũkĩruga rĩu cia mbere cabaci cia mbere ciarĩ matũ ũguo matũ ciahanaga tarĩ roho wa mũemba cabaci ĩna shape ya amoeba ena matoguo esa pasiguo etaproketio no nginya themo ũraikara kĩhiko-inĩ ũthiĩ ũgĩkũraga nginya mĩrugĩre-inĩ mĩhũrĩre ya nguo kana tiguo na mũndũ athiĩ agĩcenjagia as time goes by if ndũkũraga nginya kĩroho no wagĩrĩirwo kwĩyũria tondũ kũrĩ andũ nginya titakwa ngoma na titakwa Ngai rĩu ũrigo guo nĩ wakũhaca tondũ hau ũguo arorete ũũ wamũrahũra ngui kaga mĩkurura ya yellow na cia white wamũrarugia thũkũma igakorwo na thubu thũkũma ciarutire thubu kana mũndũ ũyũ kĩhiko-inĩ mĩaka ũraikia guoko thũkũma-inĩ cia ngima ũguo ũgateng'eranagia na nyeni hana nguo tarĩ gũtubĩra nĩũrereretio nĩ maĩ ĩracuhwo maĩ-inĩ ta nguo kĩroko taera harĩa ũrĩmĩnyitĩra woya ũguo ũrehe kanua ĩkanyũrũrũkia mĩnyũrũra nginya haha na kĩgokora ĩtatagĩre haha thũkũma ciarutire thubuku ĩracimũrigainie ndũkũre kũra tũngĩhota gũkorwo thaa ici wĩ wa mĩaka 25 na nĩ amwe arĩa mũroka talk show cia Prophetess Monica cia youth atĩ ũmwe wa arĩa marenda kũhika na nginya nyendi ndũĩ gũkena na nĩ njĩraga atumia hano nĩ tũrĩ kĩbanga gĩthomo kĩanyu kĩrĩa gĩtũmaga muona tũkĩũra mĩciĩ nĩ gũkora mũndũ ũrakera nyeni na nĩ kahiũ na goko ũguo akarĩ macini ĩkerire na nĩguo ũguo ona tũgĩitĩka twĩ mbutha ona kĩharagia ũgacoka akora mũtumia ĩkĩhiko-inĩ mĩaka 15 nyeni ciake thũkũma erikaga maita mau ũraikia nyeni kanua ũruongage ta ĩriũ tarĩ biti ũikĩrage ta biti temesha mũthia wenda mũthia ũcio ũngĩ ũrĩ ũthubu-inĩ acoka uga nĩ ngoma ti ngoma nĩwe ũtakũraga you don't grow you are stagnated na roho wa stagnate nĩ ũtũmaga mũndũ a crash you'll crash ũngĩrũgama handũ rita rĩmwe for long you'll faint atiguo ona thaa ici tuta practical tũrũgame haha igĩkinya thaa ikũmi na mũmwe ũkorwo thĩ nuthu yanyu kwĩragwo nĩ roho wa Ngai ũcerire ti roho wa Ngai nĩ ũrimũ wa kwaga gũkũra wa kwaga movement stagnation. Can you tell your neighbor stagnation is a demonic spirit? Roho wetagwo rwage kwa ndio tunataka research ya mosquito ginyore mosquito ciaraga na rĩrĩa wona rwage rũkũrũmaga nĩgetha rũgaciare na ndikwenda gũthiĩ deep gũthomithia ũhoro wa mbarĩ ya rwage rwage rĩrĩa rwakũrũma nĩ rũkoragwo rwĩ matukũ maruo nĩ rwamaka. Let's end
end of it. No kodago kaeli emwe ruage rutire rwaikara maende maratherera. Did you hear me? Ruage rutire rwaikara maende maratherera. Uroikaraga handu hena mae stagnated. Okikagia na kiundu kirogamire hamwe oguo okamenya ruage rwakita imono. And the girl with that, mwalimu mwana ndo bakiuga, idle mind is devil's mujuwaka waka shop. Idle mind is devil's woodwaka waka shop. Na waka shop no ikora ina maidu maiki muno arekero. Todo ruage ne rwera naga ha he mahe marahu. Ne hosiora isiaragira na noe ruage ruskiora kisiaraga matumbe mahana chain nitamugato kisuria kiko don't have to stagnated akoni ukoda kuikara mundu takiaria musheneneko mundu takiaria ndetosiene mundu tatheinagio ni maundu mando mundu tatheinagio ni mathainiro mundu takiagwo ni brother iniro mundu takiagwo no menao no maratiganire nao no marayanire nao ihura urere yao be busy. Akira kwa mwalimu no hiketie mwalimu okamenya rire mukaheke sana kaimeni wena mukagwo mwe mucie na ciana cianyu tondu inyu atatu muthiurukaga cukuru wena mwana na nyina koguo muona kamucara igai handu mukiendagiria mbao nigatarira cukuru citari kuo muri undu ukimweka. Don't stagnate. This is the machine yako kimapurana. Nilo tete to hado okebana ya mundu eko na mapurana oratu. You hear me? No tete nini ko inyanyi na katado okemani orimo moragio orutega wera oreko diago gada. Godio gada ne wera. Tenie diago gada. Nekebeka gawe diaga saina. Kudi saina ne wera. Oh my God. Even the priest and intercessors, when you are not interceding, to mago, ediato, ediamereo, nanagada ya yugadira, kanao kuweka gogadira, todo kutudo permanent you know teneka. Na hano kamundo gya take over na haka gutiki mundo gya mafani dirakora na mwero yo inatea and where na dere wa haleluya yitero wa hane asha todolera ari mwero mahete matira hata ko control mirukeo mahete ni mori oninya hete ani no mundo ajya ko kas ado ati gona ni media rahora ni media regine ko promote ni boshi yakwa no Nene hijana kuharu niko ura baadhi siyaku. Negana nana mwana mutwara sieni. Siyaku ikorwoko. Eti uo. Nodo kote kedele fa inora gira gari nene. Gina mutumbi ya kuwa kage ya uiru nawe. Tenona ana ila hamuta nangana ila wawi. Tukana ila badi nesito. Ana muda ke mwana gano ila wawi. Emurumele. Rekod na fa inora gira gari nene siya nakona gada utete stereo. I challenge you. Really need to eat that. Hit your way how? Where should you have? Umuraji wa damu era. Todo zakato tora gona lili tora ga. Aja hit modiro rai mira ga nisho ihahora ga nini. Koko nyamuya ura woko dene hips. Ihu kagatare baruni ukiwadira. Kwa hiyo ndio sika gona sia na pa. Oya tora na niyo stop yaku. Niso yaku na gira iriyo. Hati? Koko when you are there, when you have the energy, do something. Invest. I'm an investor. Did I know you? Because me, I'm an investor. I know how to do business.
Horosio, because I don't want you to be like that. I thank God because of you. This lady is an interior designer. Eta was affiliated yake. Na company yake ita was sophisticated design. Ne Sophie na kona sophisticated. Na ne praise team wako. Wa praise team wako. Monya wa praise. Oka I know why I am praising on. Toma why na kashoka duka ile kwa. Rosia katira duka ile kwa. Na yamuru na muka katori ya praise team. Na yato ndo na vuda. Kono yo praise team. Ya kumio kwenda huko fanya kazi. Karibia sija na kwambia ya mio kiba kwambia mio kiba ogore ili ya mbele ndo wemwe na wenda kifata hanyu na ili ndo wemwe na wenda tuthisa mio kiba ondo kikoko wanyo iketonio inagade makirende geiria riria oini urethira ndiro no ria marokiro okira kile toka igwo kasibisa okira kile toka igwa sami boy okira kile toka igwoke okira kile toka igwoke ko hende ore ko wewe hara mbere we ko okuhiririe kai kayore we keno akoya kuhena ngai we keno kayore did you hear me akowe ko na muthaka na we muire tu riu niri orono niri ororio itikira riu kunikio tikira rume oh my god mapenzi patashika kuguza kidogo body washing atini ura bikuri yakwere matukone manini magwentea kaira okoro okoringe ohetoka gone andu na matikuone no rio ha riu ororio hika riu rekatia riu oretwa hika riu orendeka riu na mundu be okikoreria riu na mundu be oyo kora message ni munya kwa negene no re protective hika kairore to ni boruki temukina na dimo be sokyo me ka bene me ke we ko be kai okay na dimo be na sokyo me ka bene me ke ga ayo ko akira mungu akarira ewiki akarira ari kana ko matuko aina gero inge cia korote at you don't touch anything but don't touch my amalula ayo mungu ba tika mungu amalula wali kana wale mami simari ndo mai amalula wali kana wale mai amalula na rewe meka bene meike dadi yako juu anyway the guy told you how to be I was preparing the crowd. Let's go to the Bible in the book of Genesis chapter 38. The guy that go here. But mama that Quran again to get bow when the crowd is ripe, when the crowd is fertile. Do you hear me? Lady ake ejigo harebe. Doga shoke kuga ni gayo tana dadima ne goma wango keria amwaito. Lady crowd is fertile. Totimenaga. Lady crowd Lilian ejigo ni odo aku totihadaga. Kogo na hauno dinuka kwando horo waho. Lakini nyambe jari hando aria. Makogo merite for bego no makaimo bego. Na diwo deda kwaria spiritually. Jugia akoro we haha na ne dawgire Sunday we gidahujagia. Na ne ore pio. He moto we hado. Ofataire kedo we nakio. Madago daida munekere. Dago daida. Ako he moto we hado. Ofataire ko die kodo oi. Dago daida motware. Dago daida motware. I call him to do a hado. No for Tarangania, Dago
nyamo ndithanie connect ya docio ni oe fio ngania mangena na ngania ya umira mutware umothe mutware etekera kaya gotwe darasha etekera kaya gotwe destiny connector etekera go shanura mundu reka ikoke kindu gitako kororana ati ngikorana ni hita yaku uria mwini yakiuga ni hita yakwa no ni season yakwa okereke kumenyana ni season ya rise hado hakumuhura mo support akora muramenyana ni season ya Bishop KJ support ai mutane na makoro akora ni hita ya jemo mama matigana kana maundu ma asiaretwo no asiaretako akona hita yake mo support akona hita ya prophetess Monica na kainia mukinyia hau akona bataro gotiroro ikere mamotirorei toka kumahana shaitani ya amenya kwiguma ehiga yaku hado hongo kurara kenja mitaro iriyo kogwa gwito tene kwari tutinga na ne kwari horo citondo muthuri ucio na ngingwe ndero ndwake kana mukuru itinga ria kera bojini ari tigaga hado kahumbu iguru toretire starter retire nyamu itako starter ya kuhura nigetha ria kane ignition ya ignition retire ignition kogo ria tigago kare maine na battery tijega battery yayo ndikigania mwaki no ne milioni compression kogo ria tigago rero rete thio reka igiro ihiga ata itingare uma battery tijega bio na ignition hatire no ne rige to kare maine atiri ategurwo no rikaruma nie na njira ndo mehaha mwana kagatare wikinesi mari kana tari veria mari no battery ta yoretie mwaki hari ikaire oguo magetegurwo mane maruruma oh my god kaije murako kwa itirika itikana lekia kuruma to tire computer battery na rutagwo igacokio nyumba ndo makona TV nayo tondu ri aruruma retidi daga battery reke hey kuri andu mabatara gogo ikio tu no ne magire ndo koma ikia tondu ri wamenyire ngani aruruma ndekohara ne mahiga wokereire mahiga makugiria ri wokereire wano menya ngania na ni mangiona na ucio ni uhiki goga toro hau gatagatu na ni oivio ngania kiona ngania ni athoma ni asoka cukuru ngania kiona ngania biashara kene ya booster ngania kisha manina kabonina emo sponsor ni aroga kule ndo mahana oguo atenye kwasia mundu ucio nyembo cio kihulwo no anyo ike no ciedie no kire ngukana to make sure they will never meet washindwe ndakora matika maya makigeto turi maine tugothooka me mathoku tikore matakirema titurera matakibucia timorao matakikururia ne betiri yothe na ignition ni yairwo no engineer ya sawa rekitegurware manere aruma twagithiaga na ihesha muthuri ucio kanitha tugathitika inere ni ndamenyete kumonda musumari mutikori mundu matamenyete please ndamenyete kumonda musumari tukaingiri hara hasafi tukatwara oni na wayasiari hambere tukanyitithania ndirakiaga tawagatu kugare yoni riu tukaikara hari iguru tureri eheria ihiga karikira kiana masikana eheria ihiga eturihe likikinya haria thukarakia kirasi okamarega no tutie fiuri kirega tonya kitaka tutikuma tutikuruta ino kwanja kurifanga maheni ketuge tokere iyo bara inene niko dituraga itingaliene no ne hodarutire roho wa kumenya kwe matinga mabatara go guthiturwo na ndara mo ite igita iwa ndo kasi ne mo ne thiture ile ndo matinga ne thiturakete ne nderete iheo ne nyonaga mundu ngo kamurora ngoya ngamutua mundu kuri and God has given me that denda tukua mundu tukiuma goko kana muthenya wa mothe othi o ekorumia itinga